Ukinyaniru wa mitambo ya kiriu iria ikahuthika hindi ya githurano kinene kia mweri ukite irugamire gicunji kia 41 uu ari kuringana na uthuthuria wirigite gutabanio ari umwe wa maundu maria maririirio na njira nene ni ikundi itari cia githirikari iria ikuruhanitio na uikia wa kura. The country is still not properly informed as to the status of procurement, testing and functionality of the strategic technologies to be used in the elections. We urge IEBC to ensure that gaps and failures noted in the previous exercise are eliminated. The country cannot afford another systematic failure as was witnessed in the first simulation exercise. Ikundi ici nĩ ciũrĩtie wabici ya mũnene wa rũhonge rwa borithi oro hamwe na wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ gũtacũkĩria makinya ma abitha arĩa mekũnyitĩkana makĩagarara mitaratara ya watho wa ũikia wa kura. The IEBC chairperson is on record stating that some IEBC officials were involved in irregular transfer of voters to particular voting stations and assured that action will be taken against them. Despite the sensitivity of the offense, we are yet to see any stern action being taken against the said individuals. Ihinda-inĩ rĩu makiuria arĩa marahuranĩra iturwa ngũrani gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana gwĩthema kũhũthĩra ũru indo cia mũingĩ. We are challenging the president and the deputy president to stop misusing public resources in this election. Every candidate needs to be given a level playing field without any interference by the government. Na nĩguo gũtigĩrĩra arĩa maiyũkia ũtongoria iturwa-inĩ ngũrani nĩmetĩkĩrĩkĩte kĩwatho, rũhonge rwa magoti nĩ rũrĩtio gũtabania ũthuthuria mbaranginyo kũrĩ arĩa othe maracaria iturwa cia ũtongoria. We note that a good number of these cases have taken significantly long periods to be completed, which leaves room for individuals with unresolved issues to contest for office. Maya mokĩte rĩrĩ itigarĩtie thikũ 22 tu mbere ya gĩthurano gĩa tarĩki 9 mweri twerekeire wa kanana. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u.